Kũringana na Regina Wambui kuma gĩkundi-inĩ gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Advocacy for Democracy and Empowerment Center, nĩ atĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte he bata wa mũingĩ gũkuũkĩrwo nĩ njĩra cia kũgereka kabirũ atongoria, kũria ciũria cia ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, gũtaũkĩrwo nĩ ũthondeki wa bajeti gatagatĩ ka mangĩ. Tũtekwenda kũmenya we wĩũ, ithuĩ tũrenda kũmenya ũngĩtwĩkĩra atĩa na capacity yaku ihana atĩa, tondũ nĩtũrĩkĩtie kũmenya atongoria tũrathura maroka atongoria arĩa mena mwĩyendo thĩinĩ wao na atongoria arĩa matangĩtũteithia tondũ mokaga na kĩrĩa marenda gũtwĩkĩra, ti kĩrĩa ithuĩ tũrenda. No ithuĩ tũrenda rĩu twĩkĩrwo maũndũ marĩa ithuĩ tũrona nĩmo ma bata thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, project iria ingĩcenjia mũtũrĩre witũ. Gĩkĩ gĩkiuga mũingĩ ũngĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ ta macio, ona nĩo mangĩikaragia thĩ ateti arĩa maroka gwetha kura na kũmahe matanya marĩa merĩgĩrĩire mũteti ũcio akamekĩra thurwo handũ hawe kũmatarĩria. Koguo tũrona atĩrĩrĩ, tũngĩcokanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tumĩte matũra ngũrani na itũra nĩ rĩrĩ na kĩrĩa rĩngĩbatara. Rĩu no twambĩrĩrie gũthegea thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ witũ, tũkĩrongoreria ithurano iria cigũka mwaka mũku, nĩgetha atongoria tũgũkorwo tũgĩthura nĩ tũkũmekĩrĩra kĩndũ gĩtagwo measuring tool. Ũhoro ũrĩa ũranyitwo mbaru nginya nĩ ateti ethĩ arĩa mena mĩto ya kũrũĩrĩra iturwa ngũrani, magĩthingata mũingĩ gũthuraga atongoria mena ũtaũku wa mwathanĩre, na marĩkoragwo ho gũcokeria mũingĩ ciũria ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo tũreheirwo gĩthomo gũkũ nĩgetha tũhote kũhĩgania na tũhigie Wanjikũ, na no tũcokerie ngatho mũno andũ megwĩtwo Uraya tondũ mararuta wĩra mwega mũno agenda yetu o hamwe na Elgia. Acio nĩ andũ maretĩkĩra na makerutĩra gũthomithia Wanjikũ nĩgetha Wanjikũ ohĩge na ahote kũhigia ũcio ũngĩ. Twĩtĩkĩre kuoya kura tũrĩ othe na twĩtĩkĩre gũthura atongoria arĩa responsible na arĩa maratũrehera kana arĩa maratũthikĩrĩria ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ. Rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩtabanĩtie mathomo macio mwena wa Keno Mũrang'a, arĩa mathomete makiuga megũtuĩka mabarothi ya kũhe aruna ao matũra-inĩ kĩrĩra gĩa gũthura atongoria aigĩrĩrĩku. Kũgeria gũthiĩ kwarĩria andũ aitũ na tũmatuĩkĩte thĩna ũmwe nyonete wĩ kũrĩa gwitũ, andũ twamũkagĩria rwĩmbo rũrĩa rwainwo na Mũrang'a, kwerwo nĩ ng'ania toka twamũkĩirie tũka tũkora nĩ ũraigua na no rĩu na ithuĩ ona nĩ mũgwĩtĩkia atĩ tukiuma ha wani tũgũkorwo twĩna mũtongoria witũ ona rĩu tũgũkorwo tũgĩka atĩa. Mũndũ no oke atwĩre nĩ egũtwakĩra ndaraca na rĩngĩ ndaraca ona tũtirĩ na bata nayo, no akorwo ciana citũ irarĩo nĩ ndutu, irarĩo nĩ kĩndũ kĩngĩ, no nĩ matige gũtũrehera maũndũ arĩo, ithuĩ tũmanengere maũndũ marĩa tũrabatara nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.